Riu hatiri undu ta nganja mundu gwitwo Jeff Kuria ni murugamiriri munene wa ceceni ya Inooro FM kwambiriria riu. Jeff Kuria arutite wira thiini wa station ino kwa miaka 18 kuria arakoragwo akirehe show ya hagaria mari na mundu gwitwo Nyox wa Kata. Oete giturwa giki kuma kuri Wanjiku wa Gitonga. Kuri ona mogaruruku mange thiini wa kambuni ino kuria show itiganite ikoretwo igithukirwo andu magitiganite. Tukiambiriria na mundu gwitwo Nyox wa Kata uria ni muruna wake thiini wa show ya hagaria ni ahetwo show njeru ya Sunday morning iria ni ya gospel na iria ariambagiriria kuma thaa 4 cia muthenya nginya thaa 7 cia miaraho. Nayo show ya mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe ino ni show ya ngogoyo irikoragwo kana ni yakorwo ikiongererwo ithaa rimwe kuria irikoragwo ikiambiriria thaa 7 cia miaraho o muthenya wa kiumia nginya thinacara cia hwaini. Nacio thinacara wana ciarikia kwihanda mundu gwitwo Jeff Kuria onake ni arikoragwo akioya show iyo ya ireretwo kiriribe kia Inooro FM na kuria show ino ni ya political show na irikoragwo igithira thaa 1 cia hwaini. Mugaruruku mange maria meri thiini wa station ino ni mundu gwitwo Njuguna wa Wairimu ni arikitie gucoka thiini wa show ya showa magicokanwo na mundu gwitwo Karwimbo Mokorino show iria marikoragwo makirehe kuma thaa 10 nginya thaa 2 cia hwaini. Nake mundu gwitwo Joy wa Macharia mari hamwe na mundu gwitwo Jomo Nyathira ni marikoragwo makirehe show ya kuihuria kuma thaa 8 kina thaa 10 cia hwaini. Ningi ona mogaruruku maria mangi marikitie gukorwo makihanika thiini wa station ino ya Inooro FM ni ati mundu gwitwo Wakarindi wa Ndeithi uria ura represent kurugwa station ino ya Moroto FM ni arikitie gukorwo agicoka ringi thiini wa station ya Inooro FM na kuria arikoragwo akirehe show ya Thiririka Show na kuria marirehaga na mundu gwitwo Kairo wa Ndia. Uyu ni muthaki wa mithako ya ngerekano gukugwo nenda-ini cia ukinyaniria na uria akoragwo agicanjamura andu na njira nene. Macio ni mogaruruku maria makiri thiini wa station kana radio ya Inooro FM na mogaruruku maya makambiriria kurutithio wira muthenya wa Monday kiumia twerekeire. Tugithie mwena ungi ndimuhutirie hanini ciegie Ndama wa Mobile Spares na Boni niamu muthenya wa umuthi ni magigirie mafans na kuonania urumwe wa family. Ndama akiuga ati ye ni CEO wa kambuni cio cieri na thiini wa branch ya Githurai niyo igutigara igitwo Boni Mobile Spares nayo ya Ruiru igutigara igitwo Ndama Mobile Spares. Kana ati thiko nini hetoku mundu gwitwo Boni ni akorirwo agicenjia ritwa na akiuga ni ciake na aricietaga Damas Mobile Spares. No muthenya wa umuthi kuringana na watho wa igoti na mundu gwitwo Ndama arakorwo akirugamia uruti wa wira thiini wa branch icio igiri. Muthenya wa umuthi ni marikia kwanirira ati mari hamwe nae agutigara ari CEO nake Boni ari murugamiriri munene wa kambuni ici. Na undu ucio wakorwo gikenero na mundu ungi ugwitwo Shiro wa GP ni akenetie Kenya na njira nene kuonania kite challenge ya rwimbo rweru rwa Triza wa Karangũ akionania kumusupport na njira nene. Uguo niguo maundu makihana mwiroreri. Nie njitagwo Triple M na guko ni gwa Ikeno TV. Ririkana go subscribe ukaundu kiruragi subscribe. Tucemanie in my next video.